Muciĩ-inĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ ituura-ini rĩa Kiandege thĩinĩ wa wandi ya Igwa miti kaunti-ini ya Laikipia, turakora andũ aya nyũmba ĩno macokanĩrĩire makĩria gwetha anja ya mathĩna marĩa magũmĩire endwa ao arĩa matũire rũmande kuma mwaka-inĩ wa 2018 nginyagia ũmũthĩ, hĩndĩ ona mageria gũthoma maratathi matiganĩte megiĩ ndeto ĩno makaga gũtaũkĩrwo wega ona hanini. Kuringana na Wambui wa Kariuki ũrĩa nĩ ũmwe wa bamĩrĩ ĩno, aroiga tarĩki 11 mweri-inĩ wa kanana mwaka-inĩ wa 2018 nĩ mũthenya maririkana magĩaga kĩeha kĩingĩ kuona ona thengi wa ekũĩrwo gũtwarwo igoti-inĩ, cira wao ndũrĩ wathikĩrĩrio. Ithuĩ ta bamĩrĩ itũ nĩ tũgĩte na kĩeha mũno tondũ ciana icio anake acio manyitirwo nĩ ũndũ wa kũigĩrĩrwo kĩgenyo, makĩrwo atĩ nĩ manyitire muiritu na mathiĩ o magĩtwarwo igoti-inĩ tondũ nĩ manyitirwo, magĩthiĩ makĩregana na ũndũ ũcio. Rĩu maregana na ũndũ ũcio rĩ, muiritu nĩ athire na agĩthimwo immediately o hĩndĩ ĩyo, na ndagĩtarĩ akĩruta ripoti ciake akiuga muiritu ũcio ena nda. Koguo anake acio rĩ magĩtuĩka atĩ maikare thĩiniĩ nginya mĩeri 9 ĩthire mwana aciarwo nĩgetha mekwo DNA, nĩgetha moneke ũhoro ũcio mararia kana nĩ wa ma kana ti wa ma. Rĩu anake nĩ matwarirwo rũmande na magĩtũũra kũu rũmande na nginya mĩeri 9 ĩgĩthira na mwana agĩciarwo. Mwana aciarwo nĩ atwarirwo thibitarĩ na agĩkwo DNA, na resort cia ndagĩtarĩ cioimire anake acio marĩ atatũ, gũtirĩ ũndũ moneka mahucianĩte na ũhoro wa mũtumia ũcio na muiritu ũcio na ciana na mwana wake. Tiramenya ũhoro wake kana nĩ nako aumĩte, nĩ tondũ augaga nĩ anake acio mamũnyitire na anake nĩ moigire gĩko ta kĩu matiekĩte. Maroiga thutha wa muiritu ũrĩa wĩrĩkanaga nĩ anyitirwo kiahinya kuoneka nĩ arĩ na nda, igoti nĩ rĩathanire yambe etererwo nĩguo agĩe mwana, na thutha ũcio mĩhang'o ya gũtabania DNA ĩkĩambĩkwo, ĩndĩ ekũĩrwo matirĩ maheo kanya ga gũtemania ũira ũyũ igoti-inĩ rĩa Nyahururu. Mena thĩna mũno ciana icio nĩ tondũ ona korwo nĩ kĩoho mohirwo nĩ kũrĩkia mangĩrarĩkia kĩoho, no rĩu nĩ tũmakĩte tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ gũgĩthiaga atĩa. Rĩu nĩ mĩaka 3 mĩthiru twĩ mwaka wa 4, anake acio matũraga igoti-inĩ. Ũndũ ũrĩa ũratũmakia mũno nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ meragwo, matiatuĩrĩirwo cira, gũtirĩ ũndũ mathomagĩrwo na DNA nĩ yaumire, nĩyo yarĩ kihoto kĩao. Oho ningĩ matarĩirie kĩrĩa gĩkĩraga kĩronda cumbĩ ona makĩria nĩ atĩ muiritu ũcio nĩ ahikire na agĩthondeka mũciĩ wake, ĩndĩ ona nginyagia metwo igoti-inĩ matikoragwo magĩthiĩ, ũndũ ũrĩa ekũĩrwo mathiaga na mbere oro kũhinyĩrĩrĩka. Andũ aya rĩ, kĩrĩa maigĩirwo nginya mĩaka 3 rĩ, nginya thaa ici rĩ, na ti gũtuĩrwo matuĩrĩirwo rĩ, na ti atĩ amerirwo rĩ, ti gũkĩohwo makĩohirwo rĩ, atĩ nĩgetha mũndũ eterere kĩoho arĩkie rĩ, nĩ atĩ gwathire. Nĩ kumana na ndeto ĩno bamĩrĩ ĩno ĩroria thirikari oro hamwe na ateteri a ihoto cia mũingĩ metĩkĩre kũmateithĩrĩria nĩguo kĩhoto kĩa ekũĩrwo gĩkorwo gĩgĩthingatwo, nao makorwo magĩcokwo nĩ thayũ ngoro-inĩ. Ta bamĩrĩ itũ tũtirĩ na hinya witũ nĩkĩo tũrĩire gwa Kameme TV nĩgetha tũteithio nĩ thirikari na mũndũ wa wendi mwega. Ciana icio citũ ciume kũu marĩ tondũ matũraga marĩaga thĩna, na ũrĩa wamathitangĩte atũraga arĩaga agĩkenaga, no anake aitũ magatũra njera na gũtirĩ mũndũ maciraga nake. Rĩu mwĩhoko ũrĩa ũrĩ na bamĩrĩ ĩno nĩ atĩ andũ ao nĩ magũkorwo makĩona kĩhoto na makorwo makĩrekererio nĩgetha makorwo magĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma ituura-ini rĩa Kiandege wandi-ini ya Igwa miti thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wuira.